Igoki Teresia Kiambi in Meru. Ona DCC wa Juja atanambĩrĩria gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto, mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ũmũrũrũkire rĩrĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri anyitire ũgeni DCC Charles Mũrĩithi nĩgetha athome ndũmĩrĩri ya President. Kwa hayo mengi ambayo nimesema, nichukue nafasi hii tuweze kusimama ndio tuweze kusomewa hutuba yake Rais William Samoei Arap Ruto. Tusimame tumkaribishe hawa DCC, tusimame tafadhali. DCC Mũrĩithi nĩ athire na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ya President gũkũ macibũ makĩgeria kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũtekwendaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Nafikiri tungesikizana tuongee hiyo mambo mengine. We the people of Kenya know that just like our ancestors. Arĩa twaranĩirie nao makiuga nĩ manogetio nĩ ũteti ũtarĩ na kĩguni, makĩũria President Ruto kunanĩra Njũng'wa na Gachagua na kũnina ngũrani ciao. Makanitha-inĩ twathiaga nao tondũ gũtirĩ andũ twatigagwo, tũgathiĩ tũkahoya na tũkerĩrwo maũndũ maingĩ. Rĩu rĩrĩa tũngĩigua nĩ agarũrũka Rigathĩ wa Gachagua, nĩkĩo na ithuĩ tũraigua tũtirĩ ũndũ tũngĩenda kũigua tũtamonete marĩa arĩ maranĩirie na tũmenye thĩna wa andũ aya umĩte ha. Kĩu nĩkĩo kĩnene kĩratũma twage gũthikĩrĩria hotuba ĩyo ya Ruto. Ũguo Gachagua nĩ ũrĩa arathagathagio nĩkĩo kĩagiria tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio tũgũthomagĩrwo. Ũguo tũraigua ngoro nĩ egũthiĩ nĩ mathiĩ othe tondũ twamathurire marĩ o hamwe. Koimbũri na atongoria angĩ nĩ megũkoretwo matarĩria mwĩhoko wao kũrĩ magoti makiuga nĩ marehoka atĩ igoti nĩ rĩgũteanĩria kũhagũrwo gwa Gachagua ta mũnini wa president. Tuliweza kufanya public participation ikiwepo mambo ya kuondoa ama kumng'atua our deputy president, na hawa wananchi wakatoa maoni yao. Sasa yale maoni tungetaka koti itii maoni ya raia ambayo raia wenyewe walipeana, lakini tunaamini ya kwamba koti itatupea haki kwa sababu tuliamka tukajitolea, na kuna vile ambavyo tulikuwa tumekubalia na gutiri hingo na ĩmwe ta ithuĩ tũgetĩkĩra tũtuĩke nĩ twacuria igoti kũndũ kũngĩ atĩ igoti rĩu no ũcenjerio hingo yo nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo. Aikari aya a Juja maugĩte no mende kuona President William Ruto magĩcokanĩrĩra na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na nĩgetha gũcokereria ũrũmwe ũrĩa ũrarĩ ho. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Matangi Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.